Hakuna kitu nzuri kama kuweka imani ndani ya Mungu. Hakuna jambo nzuri kama kuweka imani ndani ya Mungu. Yeye hajui disappointment, yeye haelewi kuvunja moyo. Kumtegemea huepusha mambo mengi, kumtumainia kuna saidia. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wangu umenibeba, umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wangu umenibeba, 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 umenibeba. Ni mkono wangu umenibeba, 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 umenibeba. Ni mkono wangu umenibeba, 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 umenibeba. Ni mkono wa Mungu umenibeba. Okay, to appreciate the again do our buru wego. Asante sana church choir. Negoda to recognize a special group of people through the chairman. Alama tunyita kugerera Shioko. The chairman recognizes you. More than a gimono. Okay, to appreciate na no. To appreciate you. Asante sana. Na chairman ya request through the interpreter mwavile contacts yanyu na maretu manyu after the service. So next on Stiboni sana men choir. Thank you. Mashetani yashindwe, jina lake Bwana Yesu. Naokoa na kuponya, lina nguvu tena msaada. Ni lazima shetani yashindwe, ni lazima shetani yashindwe. Yangaze vita vyenu ni vikali sana, ni lazima shetani yashindwe, ni lazima shetani yashindwe, ni lazima shetani yashindwe. Tembea katika jina la Yesu, lazima shetani yashindwe, ni lazima shetani yashindwe. Tembea katika jina la Yesu, ni lazima shetani la Yesu, ni lazima shetani yashindwe. Let us appreciate Ben choir. No yagamuno men choir do agoturogamira na jeda jehoguo. Next is Christian education. Christian education. Mukama tutugatire na rwebo. Christian education.
Members of the Christian education, kindly. Okay, haha bere. Members of the Christian education. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata Thank you so much, Christian Education. Kwa wakati huu tugodhi kuinua kwenye praise team.
Praise team, karibuni sana praise team. Asante. Ngoro yakwa ĩgwetereire na ningĩ gakũnyotera ĩyotathwariga ya werũ ũrĩa yanagĩria nyimba. Ngoro yakwa ĩgwetereire na ningĩ gakũnyotera ũtathwariga ya werũ ũrĩa
Makofi, praise team. Thank you so much. Ni wega muno. Na mothe mwi smart muno. Murathimwo ni Ngai. Asante, asante. Riu tuguthie kuigua tukinyitwo geni na tukiheo manirira ni Elder Macharia. Asante. Karibu. Madhani agocwo. God is good. All the time. Ngai ni mwega. Na ndiramuigua wega. Ngai ni mwega. Na hĩndĩ ciothe. Ngai ni mwega. Ona gweta mahinda maya ni mwega. Njĩtagwo ũguo ndetwo Macharia wa Gĩcũhĩ. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ndina thayũ na gĩkeno kĩa ũhonokio. Ngĩoya itemi rĩrĩ rĩa registrar witũ Elder Moshe nĩgetha ndĩmũrehere marĩa maharĩrĩirio. Nĩngwenda kũnyita ũgeni ithuothe arĩa tũrĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya baba tũigue tũrĩ harĩa hagĩrĩire na nĩngũria o ũmwe witũ ahũgũkĩre ũcio mariganĩtie ũrĩa no mũtho amũgeithie na amwĩre karibu katika nyumba ya Bwana. Arĩa matarageithania no ndiramona. Yes. Na tuigue tũrĩ harĩa hagĩrĩire. O nĩ tũgũcoka tunyite ageni, tunyite ũgeni arĩa matũcereire mũthenya wa ũmũthĩ. Ũngĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũka gũthoma na ithuĩ gũkũ PCEA Karatina, no hoe na gĩtĩo ũrũgame o harĩa ũrĩ nĩgetha tũkuone, tũkũnyite ũgeni na tũkũgeithie. Angĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũcera gũkũ gũthoma hamwe na ithuĩ, no tũkũrie na gĩtĩo. Asanti sana, twĩna mũndũ ũmwe harĩa thutha, twĩna ũngĩ, tumahũrĩre rũhĩ. Na deacon magĩthiĩ kũmageithia, mũtigaikare thĩ ũtageithĩtio nĩ deacon. No ũcoke ũheo token of appreciation nĩgetha ũigue wĩ harĩa hagĩrĩire. Na no twende kũmenya ũngĩkorwo hihi woka gũkũ na nĩ ũgũikaranga, nĩ ũgũkorwo gĩikara matũũra maya maitũ, no tũkũria atĩ ũtuĩke ũmwe witũ gũkũ tũthomaga na nĩ twendete Ngai. Ũke wĩyandĩkithie gwarĩa wabici-inĩ ya secretary ĩrĩa ĩrĩ mwena ũyũ, umĩre mũrango ũrĩa, tũkũmenya makĩria nĩgetha tũthiĩ tũrĩ rũgendo rũmwe. No na ningĩ angĩkorwo ũkĩte gũcera ũcoke kũrĩa umĩte, nĩ tũĩ kũrĩa ũthomaga kanitha, no twende gũgũtũma na ngeithi cia wendo wa Kristo ũkageithania wacoka kũu, na hĩndĩ ĩngĩ woka ũgoka rĩngĩ gũkũ. God bless you so much. Tũkũnyita ũgeni arĩa othe maratwĩrorera kũhĩtũkĩra mitandao itũ ya Facebook, YouTube na Instagram, na tũmere nĩ wega nĩ gũtũthura matwĩrorere nĩgetha tũtungatĩrwo twĩ hamwe tukĩigua ũrĩa Mwathani arenda tũigue. Ngenda o kũnyita ũgeni mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ etagwo Millicent Muthoni wa Mũtitũ, ti mũgeni mũno gũkũ gwitũ, athomaga kũrĩa kanitha wa Siloam o gũkũ Karatina Parish. Millicent, igua wĩ mũnyite ũgeni mũno na nĩ wega nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũhũthĩka nĩ Mwathani ũke ũtũrehere ndũmĩrĩri yake. Karibu sana. Group ĩrĩa ĩratũtongoria ũmũthĩ nĩ Christian Education, nĩ mahũrĩrwo rũhĩ, nĩ maratũtwarithia wega, nĩ tũrona arutani thĩinĩ wao, nĩ tondũ ngwĩciria aingĩ nĩ arutani. God bless you, na nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtongorio kinya nĩ patron wao, ndĩramuona harĩa. Nayo mũthenya wa Sunday ĩno yũkĩte tũgatongorio nĩ gĩkundi kĩa Boys and Girls Brigade. Tũgũkĩhoya meharĩrie wega nĩ ũndũ wa gũgatongoria mũthenya ũcio. District fellowships. District citũ ika fellowship ta ũũ. Mũthenya wa Wednesday twĩna district ya Shalom ĩrĩa ĩgacemania Shalom Grounds kũrĩa Mũthua Rento kuambĩrĩria thaa 11. Oho mũthenya ũcio district ya Neema nĩ ĩgacemania kwa Joyce Wanjiru wa Maina, kana oĩkaine ta Mama Victor ũrĩa ũikaraga kũrĩa Karĩndũndũ Shopping Center thaa 10:45 kana thaa 11 itigĩtie quarter. Naguo mũthenya wa Wena district ya Macedonia igacemania kwa Millicent wa Rigia wa Shira kana Nyaga Engineer kũrĩa Kabiro-inĩ,
na nĩ marorio members yothe magacemania harĩa Maathai supermarket thaa 9 nĩgetha mahote gũtwarana marĩ hamwe. District ya Emmanuel onawe gacemania mũthenya wa wena kwa Martha wa Ngui thaa 11 ĩtigĩtie quarter. Naguo mũthenya wa Friday district nĩ ciganona Ebenezer igacemania kwa Julia wa Sheke ũrĩa ũikaraga harĩa opposite National Oil Petrol Station thaa 11 ĩtigĩtie quarter. Utugi district igacemania kwa Lady wa Gateia nĩ wa kwaya ũrĩa ũikaraga Karĩndũndũ plot ya GM thaa 11 ĩtigĩtie quarter. Jerusalem magacemania gũkũ kanitha-inĩ thaa 11 ĩtigĩtie quarter. Jordan district igacemania kwa Rose Jerry Moita onao thaa 11 ĩtigĩtie quarter. Baraka district o gũkũ kanitha-inĩ thaa 11. Peniel district onao magacemania gũkũ kũrĩa igũrũ youth hall thaa 11 ĩtigĩtie quarter. District ya Shunem magacemania kwa Grace wa Irimũ ũrĩa ũikaraga kũrĩa Karatina Polytechnic thaa 11 ĩtigĩtie quarter. Tumaini magacemania kũrĩa macemanagia AP Chapel thaa 11. Bethlehem district nayo igacemania kwa Lucy Wanjikũ kũrĩa gĩa Kairũ Shirikisho building thaa 11. Maneno macio mangĩ mahana ta ũũ: nĩ gũgakorwo na kwerũhia kwa kĩrĩkanĩro gitũ na Mwathani mũthenya wa kiumia mweri 11 wa February o mwaka ũyũ. Nĩ tũrorio na gĩtĩo tũharĩrie ngoro citũ nĩgetha twerũhie wĩtĩkio witũ na Kristo kũhĩtũkĩra igongona rĩa mũthenya ũcio. Mũkanĩrĩrwo atĩ nĩ gũgakorwo na pastoral session gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa mweri 1 nĩ wena mweri 1 wa February mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 10:30. Nĩ mũrario arĩa othe marĩ na mabata magoka gũkũ kanitha-inĩ thaa icio ndagweta thaa 10:30 nĩgetha macemanie na elders mahote gũtangĩkĩrwo mabata macio mao. Hena kĩmenyithia gĩa kuma wabici ya Member of Parliament kĩgiĩ NGCDF bursary cia 2024. Mũkerwo atĩ arĩa othe marĩ na ciana thĩinĩ wa secondary schools, ciana boarding secondary schools, magacemania mweri 2 nĩguo Friday kũrĩa kĩharo gĩa Karatina Stadium, Karatina Ward, nĩgetha gũkagĩa na ũhoro wa gũthurania kana public participation ũhoro wĩgiĩ kũheana bursary kũrĩ acio marĩ boarding secondary schools. Koguo we ũtarĩ ho kana we ũĩ mũndũ ũngĩkorwo na ibata rĩa bursary ũmenyithio ũcio ũngĩ. Na ũhoro ũcio ũkambĩrĩria thaa 2 cia kĩroko kinya thaa 4. Tuna gĩkeno tũkĩmenyithia atĩ haha harĩ na ibuku rĩtagwo Pilgrim's Companion, agana Gĩkũyũ gĩetwo mũrata wa mũgendi, na mũgendi nĩwe naniĩ. Ibuku rĩrĩ rĩrendio ciringi 400 harĩa nja. Rĩrĩ na o mũthenya, rĩrĩ na Bible verse kana handũ ũngĩthoma kĩrĩkanĩro gĩa gũgwĩkĩra hinya thĩinĩ wa rũgendo rũrũ tũrathiĩ rwa wĩtĩkio. Mũndũ wothe nĩ akũrio, angĩenda nĩ ciringi 400. Bwana Yesu asifiwe. Athuri othe na anake mũramenyithia atĩ mũthenya wa Juma ya mweri 10 February nĩrĩo tũgakorwo na ihinda rĩa gũkorwo na fellowship itũ ya breakfast gũkũ kanitha-inĩ kwambĩrĩria thinacara na nduthu cia rũcinĩ. Athuri othe na anake mamenye mũthenya ũcio nĩguo witũ. Twina bahasha ya gũcokia ngatho kuma family ya the late Elder Monica Njeri wa Njohi. Marauga nĩ maracokia ngatho nĩ ũrĩa tũramanyitĩrĩire na njĩra nene kũhĩtũkĩra mahoya, ũteithio wanyu, ona kinya kwĩheana kwanyu hĩndĩ ĩrĩa mararĩ na ihinda iritũ rĩa gũtigwo nĩ mwendwa wao the retired Elder Monica Njeri. Ngatho icio macina cirehe ũtheri nĩ matũmana na bahasha ya ciringi 4,000 mahũrĩrwo rũhĩ nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio.
na ngĩrĩkia nĩ ngwenda gwĩta mũndũ gwĩtwo Jackson Ndirango oke na ndagoke haha ndĩ arũgame harĩa nĩgetha aheane ũhoro ũrĩa Christian education marĩ naguo. Mwathani amũrathime na mwĩke wega na mũgĩe na wiki njega. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega. Ngeithie yugo mwaka mwerũ. Njĩtagwo Jackson Ndirango. Makĩria moguo ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Kristo ndũ wa kũhonokia. Ndĩ mũmemba na ndĩ official wa Christian education. Na ũmũthĩ toguo mwakiona nĩ ithuĩ tũragĩtongoria. Koguo ũmũthĩ mandũmire njũke ũndũ mũgeithie tu ngeithi cia Christian education. Happy New Year. Ũndũ ũcio ũngĩ ndĩmũcokerie ngatho nĩ tondũ wa kũmanyitĩrĩra mwaka ũcio ũrahĩtũkire tondũ mũkoretwo mũkĩmanyita mbaru mĩbango-inĩ yao yothe. Koguo mũigue nĩ mũcokeirio ngatho. Nĩ mwamũkĩra ngatho icio. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ gũcokeria nginya kanitha ngatho ofici ya LCC nĩ tondũ wa nginya gũtũhe kanya mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo nĩ ithuĩ tũratongoria na nĩguo tũhote kũmwarĩria na kũmũria atĩ kiumia gitũ nĩ gĩkuhĩrĩirie tondũ gĩakorwo kĩrĩ March wa gatatũ mweri 3 na tũkamũria atĩ mwaka ũyũ nĩ mũronire mwaka ũcio wahĩtũka nĩ tũrageririe onakorwo ndũrakĩrĩ mũhũthũ mũno kĩmũhuko gĩkĩ mbeca ndũrarĩ mũhũthũ mũno no nĩ tũrageririe nĩ mũratũnyitĩrĩire. Aciari mũgacokerio ngatho mũno. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ciana ciũke na gũkũ twana tũu nĩ tũrehwo na tũrĩa twĩ mwena ũrĩa twana nĩ tũrehwo. Very good. Wĩtagwo atĩa? Naitwa Sam. Sam. Wĩtagwo Sam. Very good. Nawe? Naitwa Abigail. Very good. Kanitha reke itũrũgame nĩ ũndũ wa kĩrathimo gĩa ciana. Ke itũrũgame, ici nĩ ciana citũ. It's a blessing. Kĩrathimo harĩ ithuĩ. Tumbũrĩ ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ waciarirwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ nĩ ariũkire akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Ithe mwene hinya wothe nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa memona arĩa makuĩte na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru mũgathoriko naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru nakuo kuoherwo kwa mehia nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo moyo ũtagathira. Amen. Rekei tũhoe moko maitũ nĩ ũndũ wa kĩrathimo gĩa ciana. Jehova Ngai nĩ tũkũnyiha kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani. Tũrekere mawĩhia maitũ Jehova Ngai tũrĩ aciari ona kana tũrĩ ciana. Na nĩgetha Mwathani ũtũigue tũgĩkaya makaya ona tũgĩgũcokeria ngatho Mwathani. Ona tũgĩgũthaitha. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ nĩ ũiyũirwo nĩ ũtugi mũingĩ. Ona tha ciaku nĩ nyingĩ. Ona Jehova Ngai nĩ ũtũkuhagĩrĩria rĩrĩa twakũbatara. Irathimo ciaku nĩ tũcionete na njĩra nyingĩ tũrĩ mĩciĩ-inĩ itũ na mawĩra-inĩ. Ona nginya gũkũ kanitha-inĩ ona bũrũri-inĩ Jehova Ngai. Ona ciana igĩthiĩ macukuru-inĩ Jehova Ngai no ũciĩrathimĩte. Ithuĩ no kwambararia moko maitũ tũngĩambararia na tũgũcokerie ngatho. Ona twambararie ngoro citũ na kũrĩ we tũkiuga wĩ mwega Ngai. Nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũhete afya ya mwĩrĩ. Jehova Ngai ũgatũhe afya ya meciria. Jehova Ngai ũgakorwo rĩ hamwe na ithuĩ ũgatũrarima na indo iria ciothe tũrabatara. Na Mwathani nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mawĩko maku mega. Ona mahinda maya Jehova Ngai twĩna ciana citũ haha. Nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa kĩrathimo gĩkĩ kĩega Jehova Ngai.
ithuĩ tũrĩ aciari Jehova Ngai no ihoya tũngĩtaka kũrĩ we Mwathani atĩ ũthiĩ na mbere na gwĩka wega ciana ici Mwathani ciĩgitĩre kũrĩ marĩa moru mangĩciĩkora Jehova Ngai kũmwe itirĩ na ũũgĩ wa gũtua matua Jehova Ngai no ũcihĩire ũũgĩ Mwathani itangĩkũrũmĩrĩra Mwathani itingĩkinya harĩa Jehova ũngĩenda Jehova Ngai cieherere na mũgambo waku na nigetha Mwathani ikumenye o gatene na nigetha ikurumagirire ona nigetha nginya ikigimera Mwathani igimare ire hakuhi nawe na nigetha igie na ihinda inene ria kurathimwo niwe igie na ihinda inene ria kugitirwo niwe ona nigetha thutha-inĩ Jehova Ngai matikerire Mwathani ikaranagia hamwe nao marĩ mĩciĩ-inĩ ikaranagia hamwe nao macukuru-inĩ ona ikaranagia hamwe nao marĩ barabara-inĩ magĩthiĩ ona magĩcoka Jehova Ngai matuge na wendo waku Mwathani matuge na afya ya mwĩrĩ Jehova Ngai ona matuge na meciria mega Mwathani ona ũũgĩ mũingĩ o ũcio umanaga na kũrĩ we Jehova Ngai ndũkanareke mahĩtithio nĩ ũcio mũũru na ndũkanareke Mwathani magĩe na guoya magĩka maũndũ mao Jehova Ngai ũmombĩte marĩ na ũcamba ukamekira ucamba mũingĩ thĩinĩ wao Jehova Ngai ndũkanareke ũcamba ũcio ũnyihanyihe Mwathani aciari ao Mwathani matungatĩre makĩmarera Jehova Ngai na nigetha matikage hinya wa indo cia kũmateithia hinya wa meciria ona hinya wa ngoro ciao na nigetha ciana ici ikorwe wega ciĩna ũgima mwega ũgima wa mwĩrĩ ũgima wa meciria ona methugunda Jehova Ngai makiria mithingi yawe ĩkorwo ĩrĩ mĩnyitu wega mithingi ya gũkũgoca ona gũkwambararia mithingi ya gũgũtĩa ona kũmenyerera indo iria Jehova Ngai irĩ hamwe nao ona iheo iria ũmarathimĩte nacio Jehova Ngai Jehova Ngai menyerera meciria mao marĩithagie Jehova Ngai matikone uru Mwathani matungate nĩ tondũ nĩ ũmendete rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩrĩa tũrahoya Jehova Ngai ririkana aruti ao Mwathani mahe ngoro njega cia kũmenda ona kũmatuga arutani arĩa marĩ macukuru-inĩ ona aya mamarutaga gũkũ kanitha-inĩ kiugo gĩaku Mwathani mahe ũũgĩ wa mũciari mahe ũũgĩ wa kũmatara ona wa kũmonereria ona ithuĩ twĩ kanitha Jehova Ngai tũhe ũũgĩ ũcio na nigetha Mwathani tũmatungate ona tũmamenyerere tũrahoya ũguo twĩtĩkĩtie nĩ ũratũigua Jehova Ngai atĩ ona nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ tũrahoya na twacokia ngatho amen twana tũthiĩ Sunday school asanteni sana endeni Sunday school Asante sana Elder Maina Leo nĩtũgũthiĩ kũigua kiugo kĩa Ngai na tũkwambĩrĩria na gũthomerwo mathoma merĩ marũmanĩrĩire na kĩo gĩthomo kĩa mbere gĩkuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari nĩ Numbers kuma kamwari ka chapter 21 kuma 4 nginya 9 tũgũthomerwo nĩ Rose Kamau na kĩo gĩthomo gĩa kerĩ gĩkuma ibuku rĩa Luka 23 kuma 32 nginya 43 tũgũthomerwo nĩ Mary Gĩcero karibu sana Kanitha Mwathani agocwo Bwana asifiwe Otoguo mutongoria wa mũthĩ auga Ithoma ritu rĩa mbere rĩkuma buku ya Ndari kurutia muhari wa 4 kinya wa 9 Niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Rose wa Kamau mutumia mũrekere mehia make nĩ Kristo na nĩndĩkĩmũhoyaga ngamwĩra rĩrĩa theru makaingĩra andeithie ngakorwo ndĩ ũmwe wao ndona mwĩ tayarĩ na nĩngwanja gũthoma kwanja mũhari wa 4 nao makĩgwata rũgendo moimĩte kĩrĩma-inĩ kĩu kĩa Horu magĩgĩthiĩ na njĩra ĩrĩa yarorete iria itune nĩguo mathiũrũrũke bũrũri wa Edomu nacio ngoro cia andũ acio igĩthethũka mũno nĩ ũndũ wa njĩra ĩyo
nao magĩkĩaria maũndũ ma gũcambia Ngai. Ona Musa makiuga atĩrĩ, mwatũrutire Misiri tũke tũkuĩre gũkũ werũ-inĩ nĩkĩ? Nĩ ũndũ rĩ, gũkũ gũtikĩrĩ irio na gũtirĩ maĩ, na rĩu ngoro citũ nĩnyikĩte mũgate ũyũ ũtarĩ kĩene. Agatandatũ, nake Jehova akĩrehithĩria andũ acio nyamũ cia thĩ ikũhenia o ta mwaki, nacio ikĩmarũma, nao andũ aingĩ a Isiraeli magĩkua. Mũgwanja, andũ acio magĩgĩthiĩ kwĩ Musa, nake Jehova agĩkĩrithĩrĩria andũ acio nyamũ cia thĩ ikũhenia o ta mwaki, nacio ikĩmarũma, nao andũ aingĩ a Isiraeli magĩkua. Andũ acio magĩgĩthiĩ kwĩ Musa makĩmwĩra atĩrĩ, nĩtwĩhĩtie nĩ ũndũ nĩtũcambĩtie Jehova, o nawe tũgagũcambia. Hoya Jehova nĩgetha atũthengerie nyamũ ici cia thĩ. Nake Musa agĩkĩmahoera. Nake Jehova agĩkĩra Musa atĩrĩ, wĩthondekere nyamũ ya thĩ ĩkũhenia ta mwaki, ũmĩkĩre igũrũ rĩa mũtĩ wa kĩbebero, na gũgĩkinye atĩrĩ, atĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũrũmĩtwo mĩrora akahonoka. Wa kenda na nĩguo wa kũrĩkia, Musa agĩgĩthondeka nyamũ ya thĩ ya gĩcango, akĩmĩkĩra mũtĩ-inĩ wa kĩbebero igũrũ, na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ rĩrĩa nyamũ ya thĩ yarũma mũndũ ona ũrĩkũ, arora nyamũ ĩyo ya thĩ ya gĩcango rĩ, akahonoka. Tũgũkinyia hau, na Mwathani arathime ithoma rĩa mbuku yake theru, na injili iendelee. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo. Amarĩtwa nĩ Mary Gĩcerũ. Tũgũthoma Luka 23 31 to 33 to 43. Na harĩ andũ angĩ erĩ ageri ngero matwarĩtwo hamwe nake makoragwo, na makinya handũ hetagwo Kaburi, hau nĩho mambĩirwo mũtĩ igũrũ. Nao acio erĩ ageri ngero, ũmwe guoko-inĩ gwake kwa ũrĩo na ũrĩa ũngĩ guoko-inĩ gwake kwa ũmotho. Nake Jesu akiuga atĩrĩ, awa mohere, nĩgũkorwo matikũmenya ũrĩa megwĩka. Nao athigari makĩgayana nguo ciake na gũcicukĩra mĩtĩ. Na kĩrĩndĩ kĩrũgamĩte o gĩkĩmerorera, anene ao
makimuthekerera makiuga atĩrĩ, nĩahonokagia andũ angĩ, nĩehonokie we mwene, akorwo nĩwe Kristo wa Ngai, ũrĩa wake mũthure. Athigari nao makĩmũnyũrũria magĩthiĩ harĩ we, makĩmũtwarĩra thiki, makĩmwĩra atĩrĩ, okorwo we nĩwe mũthamaki wa Ayahudi, wĩhonokie. Na harĩ irũa rĩandĩkĩtwo igũrũ rĩake atĩrĩ, ũyũ nĩwe mũthamaki wa Ayahudi. Nake na mũndũ ũmwe wa acio ageri ngero macurĩtio mũtĩ-inĩ akĩmũruma, akĩmwĩra akiuga atĩrĩ, githĩ tiwe Kristo? Wĩhonokie we mwene na ũtũhonokie ithuĩ. Nake ũrĩa ũngĩ agĩcokia akĩmũkania, akĩmũria atĩrĩ, anga ona Ngai ndũngĩmwĩtigĩra, kuona atĩ we onawe ũtuĩrĩirwo o ituĩro onake, ũtuĩrĩirwo ituĩro onake. Na ithuĩ-rĩ, nĩ kĩhoto tũtuĩrĩirio nakĩo, amu nĩ kũrĩhio tũrarĩhio maũndũ marĩa twaneka. No mũndũ ũyũ-rĩ, ndarĩ ũndũ mũũru ekĩte. Nake akiuga atĩrĩ, Yesu, ĩtĩkĩra ũkandirikana rĩrĩa ũgoka ũgwatĩte ũthamaki waku. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, ngũkwĩra na ma atĩ ũmũthĩ ũgũkorwo ũrĩ hamwe naniĩ kũrĩa maroho ma arĩa metĩkĩtie mathiaga. Injiri iendelee. Thank you muno Ruth na Mary nĩ ũndũ wa gũtũthomera wega ũguo. Nĩtũmahũrĩre irũhĩ wega. Asante sana. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ tũkũkaribishia mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na kũina rwĩmbo 225 ici njerũ, 228 new and 179 old. 228 new, 179 old. Egwe hoka o thakame na uthingu wa Mwathani, ndinge hoka ritwa ringi noria muhonokia wakwa ndihandĩte igai-inĩ, ndihandĩte igai-inĩ. Hallelujah. Kondoko atonge kwĩũgwati, kondaka kwĩũgwati, mahinda madu manene nĩokaga ngoma yake, ĩrĩa gucagio nĩ ũru, oyaga Jesũ adeithie.
karethi arogocwo mwathani Bwana Yesu atukuzwe mwathani aroneneha kanitha ni wega kugoca Ngai tondu twina mihumu rucini ruru ni Ngai gutwenda njitagwo Muthoni Millicent ngoro yakwa ni njega ni njete Kristo ni andeithitie kuria kwina nyeki nduru ahete kihuruko ngakionera nie mwene ngatua itua ria kumwihoka ngatua itua ria kumucuthiriria mutiro-ini wa uhonokio ndiratura to ndehugura mwena kana mwena uyu ngi ni ngugwa mwathani arogocwo yumite Siloam district etagwo Bethany na district yakwa niyo ndi gukwira njirire ndimugeithie mwathani arogocwo ngakena ni tondu wa gukorwo hamwe na inyue turianire kiugo kia Ngai nigetha tuture muoyo haleluya Bwana Yesu asifiwe tutanaingira kiugo-ini ni hari observation ni mekira kiroko ya kwaya nitwe ni mukuhura na mahiga but I'm not diretigera muthire gukira morning service moikaria mutumia ucio thi mwokira Kikuyu service riu ni agwitigagira gukaruga mahada muri harehe mwathani arogocwo mutiuka na muinaga ni tondu wake mutiuka moga kurwara ni tondu wake no ni muramunyarara kwe mundu iwe na saluni ungi amutumia nigetha rutwo gatamba ya gatumwo mwathani arogocwo kana mundu wina magana matano mangimuhe thanduku wa ciuri nigetha akajoini kwaya arogocwo mwathani PCEA KARATINA mutuika murathima kwa tondu wa mutumia uyu sande dali hadi ndahujagia kanitha wa PCEA ni kwari na magetha mwanake omwana akaundu we complete na sorry ni kuga oguo akiongerera mundu ciringi 10 kanitha ogitheka ndokira kujia ndamerire atiriri ndametire hypocrites amwe marutaga ngiri nigetha monganire kana magana nigetha meyonanie mwanake ucio mwana ciringi 10 muhuko ni ciongerera ucio why did you laugh mutumia ndakanyararwo no watumaga murugame guko no watumaga Ngai amuninire mauru mothe ni aheo gitio kiria kimwagiriire na igire kwaya-ini mukainaga mutigaconokaga mwinake mwathani arogocwo mwathani ni twagucokeria ngatho na twagutia rucini rwa umuthi ututumite kirema-ini giki giaku mwathani getha utwaririe twaguthaitha Jehova Ngai utwaure mirigo yothe ria ngigira tuigue kiugo giaku ni twakwenyihiria muthenya uyu muthamaki mwega nigetha ngoro citu irianire nawe metha-ini yaku mwathani tugie na hinya wa rugendo ruru rwa witikio nigetha tugakinya gwa ithe witu turi kamenika na kahugu aria na kanitha waku mwathani ni ndaguthaitha huthira ta kindu giaku kia wira nigetha unugamie mwathani na urugamie kanitha waku na thini wa Kristo Jesu twacokia ngatho amen amen mwathani arogocwo muno ni twathomerwo ibuku ria Numbers na ibuku ria Luka topic kana theme ria tuhetwo ni kanitha ya muthenya wa umuthi ni looking unto Jesus kana gucothereria Kristo na topic kana the small subtopic irari horo wa Jesus our king kana Jesu ari muthamaki na nikio tuthomeirwo verse ya call to worship thini wa Luka 23 verse 38 irari horo wa maandiko maria mandikitwo mutharaba-ini uria Jesu ambirwo ati uyu niwe muthamaki wa Ayahudi mwathani arogocwo maandiko macio matiandikitwo kia wega kono nducoke maandiko-ini andu mamwambithirie kana andu matumire ambuo ni andu mamunyararite na makona titake kana ni mari athamaki matangiendire thamaki wao ukirwo riu magithii kumwamba hamwe na ici mamutwarire mutharaba-ini nigetha oneke nake tari muici na mutharaba wake niguo wandikirwo this is the king of the Jews na haria ambeirwo hari magomano-ini ma njira koguo mundu wothe wahitukaga hau ni athiaga agithomaga akonaga horo wa muthamaki wa Ayahudi mwambe na ici eri arogocwo mwathani iyo ni theme verse twathoma thini wa Numbers ri ni kuri ciana cia Israeli cia rutwo bururi wa Egypt ne Musa amakinya weru-ini wa Edomu makikara ta marathiururuka kou na ni meritwo bururi uria makuingira ni bururi wa Kanani magikara thiku nyingi muno mana ta marathiururuka thini wa bururi ucio bururi wari weru gutari mai gutari irio matiari magite kirigiriro makiambiriria kunegania Musa makiambiriria gutatia Ngai makiuragia marutirwo Misiri niki kundu mariaga makahuna mareho weru-ini nigetha makuire kuo manegania na Ngai na manegania na Musa Ngai akimarehera nyoka kana nyamu cia thi cia marumaga magakua katikati yao ni kwari na mamenyire uyu ni Ngai uramarehera nyoka magithaitha Musa nigetha mahoere
kana mathaithanĩrĩre kwĩ Ngai nĩgetha Ngai eherie nyoka. Hii mecirĩtie nyoka nĩ ikũhithwo nĩgetha ciare harĩo. Ngai akĩona ĩno tiyo strategy ĩrĩa ngũhũthĩra. Musa wethiĩ wake nyoka ya gĩcango ũmĩambe igũrũ nĩgetha mũndũ wothe warũmwo nĩ nyoka ici nini acũthĩrĩria igũrũ akahona. No ti nyoka ciake, ti nyoka ĩyo yambĩtwo ya mahonagia. Nĩ gwĩtĩkia kũrĩa marĩ metĩkie Ngai akĩmageria marĩ werũ-inĩ nĩgetha macũthĩrĩrie nyoka ĩyo makahona. Mũndũ wothe ũtamĩcũthagĩrĩria nĩ gũkua kuaga. Haleluya. Atukuzwe Bwana. Mũini wa rwĩmbo akiuga atĩrĩrĩ, ndagũthaitha Mwathani tũhererie nyoka nĩgetha tũtikarũmwo nĩ ndagũthaitha Ngai. Ina agatie ndoine rwĩmbo rwa Paul Mwai, ndagũthaitha Ngai. Nĩguo ndikanarũmwo nĩ nyoka cia werũ ũyũ. Nĩgetha arĩa mendaga thire Mwathani rĩ, mwane no ũtũũrie muoyo. Koguo nyoka icio ciarũmaga Aisiraeli magakua. No mũndũ warũcũthagĩria nyamũ ya gĩcango ndakuaga. Andũ a Isiraeli makĩriganĩrwo nĩ kũrĩa Ngai amarutĩte. Makĩriganĩrwo nĩ ciama iria Ngai amaringĩire. Makĩriganĩrwo matũire matarĩ nguo, nguo ciao itiathiraga. Nguo iria maumĩte nacio Misiri nocio marĩ nacio. Tũrĩ akristiano nĩ tũriganĩirwo nĩ kũrĩa Ngai atũrutĩte. Menya gũkanariganĩrwo ĩ. Nĩ ndĩraigua guo nĩgetha nao karĩkia. Nĩ marĩa Jehova na gwĩka ĩ. Menya gũkanariganĩrwo ĩ. Nĩ kũrĩa Ngai akũrutĩte. Ikĩrutwo Misiri, ikĩrehwo werũ-inĩ, igerera werũ-inĩ ithiĩ Kanani, no makĩriganĩrwo. Ciama iria Ngai amaringĩire makĩriganĩrwo me Misiri nĩgetha maume kuo. Nyoka iria monete ciũkĩte kũmarĩa nĩgetha Musa rwaige rũthanju rwake thĩ rũtuĩke nyoka rũmerie nyoka cia Firaũni. Nyoka o icio ikĩmakora werũ-inĩ. Ona monete ũrĩa Ngai amahotanĩire makĩriganĩrwo. Akristiano tũhonoketio nĩ Jesu agatũgeria rũgendo rũrũ rwa wĩtĩkio. Njĩra ĩna mĩigua mĩingĩ, njĩra ĩna mathĩna maingĩ, na agatũhotania na tũrĩ okuo no tũraigua Mwathani arogocwo. Ona ruo rwĩ rũingĩ atĩ no tũragatha Ngai, no nĩ tũriganĩirwo. Njĩra ĩno ya gũthiĩ igũrũ ti hũthũ. Tũtwaranĩte gĩkeno. Njĩra ĩno ti hũthũ, no twacũthĩrĩria Jesu. Rũgendo nĩ rwega, rũgendo nĩ rũhũthũ. Twacũthĩrĩria marĩa matũrigicĩirie, rũgendo nĩ rũkũritũha. Tũkwaũra nguo cia ũhonokio, twĩhumbe ingĩ twanehumba, iria twaigire thĩ tũcokerere nĩgetha tũhũthĩrwo. No tũtiĩhũthĩrwo andũ aitũ, ona nĩ hĩndĩ gũkũritũha mũno. Akristiano nĩ tũrũmĩtwo nĩ nyamũ cia werũ ũyũ, nĩ nyoka cia werũ ũyũ tũtũũraga. Na tũkaga gũcũthĩrĩria Jesu arĩ mũtharaba-inĩ, ũrĩa wakuire nĩ ũndũ witũ nĩgetha tũhonokagie. Ona kwaritũha ndũkanetĩkĩre kũrekia tondũ wĩna Ngai. Nduge ndũrĩ wiki. Mũmenyage nyĩmbo mwe tafadhali. Wĩna Ngai ndũrĩ wiki. Ona kũngĩritũha ndũkarekie. Sitarudi nyuma tondũ nĩ njũĩ niĩ nũmĩrĩire njamba ĩrĩ ũrũme. Ona ndume ĩngĩtumana nũmĩrĩire njamba ĩrĩ ũrũme. Ĩtuĩkanagia kinya twaria ũhoro wa ici erĩ mambairwo na Jesu. Na mũici ũmwe hana marigĩrĩrio akĩarĩria Mwathani akĩmwĩra Mwathani ndagũthaitha ũndirikane ũthamaki-inĩ waku. Ona Jesu ambĩtwo hamwe nake. Ona we akĩmenyaga nĩ mwĩhia. Akĩaga gũconcentrate na mehia marĩa ekĩte. Kana gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmĩte ambwo mũtĩ-inĩ. Akiona mũhonokia arĩ mũtĩ-inĩ. Na ti kuga atĩ ndamũĩ.
okuwa yagania igwa rugano rwake ka ona ni ahiganaga nake no akamenya ni ngomba kuiya muthenya ucio akwambwo niguo amurire mwathani ndaguthaitha uri ndirikana wakinya uthamaki-ini waku muicio ni oy ni kuri uthamaki agitambura Jesu ta muthamaki ni uri korwo hamwe nanie kuria maroho mari atheru mathiaga in my kingdom. Ni twagite gwitikia Jesu ariwe muthamaki witu na muthenya mwa mithenya na ukire kore ni heira ni mwaki tuonaga news ya dwage koba indo ciao ni icidirwo one night na wira wa frate ni amwe na ithwe. So it is here on earth tugoikara thiini wa thamaki na twatoria andu Ngai no tukaingira thamaki-ini wa gutura mwathani arogocwo tutikurora maundu maria twikaga ati nimo matuheaga ungia kuria kana gia kunywa tutikurora ria mandikitwo ati nimo maturagia tondu no uthie mieri iri tatu utari murihe no ungicuthiria Jesu ariwe muheani wa indo ciaku ciothe kuma ikumbi-ini riake gutiri kindu ukaga mwathani arogocwo ndamuthaitha kanitha wa Ngai tinda ya kurora biacara iria tuhuraga tondu no igwe tinda ya kurora migunda ria turimaga tondu no yage maciaro Habakuku akibania na kiugo giakwa kengethira ng'ombe ona migunda yakwa yage mithabibu ndirietagerera Ngai wa uhonokio wakwa arogocwo mwathani. We shall wait upon the Lord. When we look up to Jesus as our King, tuna assurance ya ukaigira thamaki-ini wake and be heirs of his kingdom. Bwana Yesu asifiwe. Nitwaguthaitha mwathani na twagutia ati Jehova Ngai ugatwitikiria tukaigira thamaki-ini waku. Maitho maitu manacũthĩrĩria maundu mothe maria maguthira Ngai. Twaguthaitha kuma umuthi muthamaki mwene hinya wothe utume maitho maitu magucũthĩrĩrie na magwetagĩrĩre thiini wa ritwa ria Jesu. Daudi mwathani akiuga aingi metikitie thiini wa mbarathi ciao muthamaki mwega no nake akimenya we niwe etagĩrĩra. Tuteithie gugweterera tuteithie gugucũthĩrĩria Ngai otore murangeri etagĩrĩra gukuroka kwa rucini thiini wa ritwa ria Jesu. Amukira kanitha waku mwathani no uteithie gukura na mwathani ati ihinda rĩrĩ ria gugucũthĩrĩria ni tondu maundu maria maturigicĩirie mwathani ni maundu mangĩtũma tume wega-inĩ waku Ngai no twagucũthĩrĩria ithe witũ ni ugutuhotanĩra tondu wi muhotani na utwĩtĩte makĩria ya atoria na nĩ thĩinĩ waku na wa mũrũgwo Jesu Kristo tuhana twacokia ngatho. Amen. Bwana Yesu awabariki. Bwana Yesu awabariki. Amen. Wow. Turathime rucini ruru kana nĩ mĩaraho? Nĩ mĩaraho. Thank you so much Evangelist Millicent. Nĩ ũndũ wa kiugo kĩu watuhe. It is a brief but a very powerful word. Mũrĩ arathime? Rekei tumwĩ arathimwo. Tumwĩkei ũguo arathimwo na arathimwo biũ. Asante sana. Rĩu nĩ tũgũthiĩ kũruta iheo citũ na njĩra ya mĩhothi na nĩ tũgũtongorio nĩ Elder Maina. Elder Maina, kindly.
niho ndithuurĩire gũtũũra ho tene ona tene nĩngũcamĩte ngamenya yatarie ikĩiguithĩka kũrĩ Ngai ũngĩ tawe meciria maku maiyũirwo nĩ ũtheru ndũrĩrĩ ciothe igũthathayagia meciria maku maiyũirwo nĩ ũtheru ndũrĩrĩ ciothe igũthathayagia niĩ ndire Ngai ũngĩ tiga we Mwathani ndire Ngai ũngĩ tiga we Mwathani wekata wekete ũrĩa mũndũ wothe atangĩka Jesũ na nĩoweka ũrĩa mũndũ wothe atangĩka nĩma wekete ũrĩa mũndũ wothe atangĩka na nĩoweka ũrĩa mũndũ wothe atangĩka ire Ngai ũngĩ tiga we Mwathani ire Ngai ũngĩ tiga we Mwathani wekata wekete ũrĩa mũndũ wothe atangĩka na nĩoweka ũrĩa mũndũ wothe atangĩka. Arĩa mena tithe makuhĩrĩrie tafadhali. Tithe, karibuni. Wekete ũrĩa mũndũ wothe atangĩka Jesũ na nĩoweka ũrĩa mũndũ wothe atangĩka nĩma wekete ũrĩa mũndũ wothe atangĩka Jesũ na nĩoweka ũrĩa mũndũ wothe atangĩka nĩma wekete ũrĩa mũndũ wothe atangĩka Jesũ na nĩoweka ũrĩa mũndũ wothe atangĩka. Kei tũhoe nĩ ũndũ wa iheo. Jehova Ngai ũrĩa mũtũũra muoyo ũyũ tũmĩte tũke gũkũ we Mũrungu mwega nĩ tũgũgũtĩĩa ona tũgakwambararia Jehova Ngai nĩ ũndũ wa ũtugi mũingĩ ona tha nyingĩ ũtũheaga Mwathani. Jehova Ngai nĩ ũtũcũthĩrĩirie ona Mwathani ũgatũhe wendo mũingĩ ithuĩ nĩ tũgũcokeria ngatho. Jehova Ngai ũgatũkora tũrĩ mĩciĩ-inĩ itũ ona ũgatũkora tũrĩ mawĩra-inĩ maitũ ũgatũcerera tũrĩ thabarĩ-inĩ ona ũgatũcerera tũrĩ kanitha-inĩ. Jehova Ngai ithuĩ no tũgũcokeirie ngatho. Mwathani ũgatũhe afya ya mwĩrĩ ũgatũhe meciria mega ona maũndũ maingĩ ma kĩrathimo ũgatũhe mĩciĩ mĩega ona maũndũ maingĩ Jehova Ngai mamwe tũtoĩ no tũgũcokeirie ngatho na nĩkĩo ona tũgĩthengerera kĩgongona-inĩ gĩaku Jehova Ngai tũrĩ na indo iria tũnyitĩte moko-inĩ maitũ. Jehova Ngai nĩ gũgũtĩa tũgũtĩĩte nĩ ũndũ wa mawĩko mega Jehova Ngai ũtwĩkĩire na nĩ gũkorwo we nĩwe mũthamaki witũ we nĩwe twĩriragĩria mahinda mothe. Jehova Ngai nĩ tũkũnyotagĩra na tũkahoya narĩ korwo ũngĩtũkuhĩrĩria. Jehova Ngai nĩ tũĩ nĩ ũtũthikagĩrĩria ona nĩ ũtũteithĩtie maũndũ maingĩ Jehova Ngai. Mwathani tũkĩrehe indo citũ nyũmba-inĩ yaku Jehova Ngai kĩgongona-inĩ gĩaku. Mwathani nĩ tũĩ o wega maũndũ ũrĩa maritũhĩte. Jehova Ngai no ũkorwo gatagatĩ gaitũ kũrĩ matarĩhĩte nyũmba iria maikaraga. Gatagatĩ-inĩ gaitũ kũrĩ amwe biacara itirathiĩ wega ona kũrĩ amwe maritrenchĩtwo mawĩra-inĩ marĩa makoretwo makĩruta. Jehova Ngai ona mĩcara ĩgakorwo ĩndirĩte ĩgakorwo ĩtakũrĩhwo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Jehova Ngai tũkĩrehe indo citũ mbere-inĩ yaku Ngai ona kĩgongona-inĩ gĩaku ithuĩ tũraciĩtega ihana mahoya Mwathani nĩgetha Mwathani ũtũtuge na ũtugi waku mũingĩ ona kĩrathimo gĩaku. Jehova Ngai tũririkane o mũndũ na mabataro make. Ũcio ũngĩkorwo ahingĩirwo nyũmba Jehova Ngai mũririkane.
ucio ngikorwo biashara yake Jehova ni ithiete na thi mwathani muririkane ni tondu ni umwendete ithuĩ indo ici Jehova Ngai twarehe tari guguthaitha ona Jehova Ngai no tugugucokeria ngatho ni tondu wi mutugi na mawega maku ni manene we niwe twirigireire we niwe muthamaki ona maundu mangikorwo mahana atia Jehova Ngai ithuĩ tũkwĩnyihio harĩ we mwathani na tũgweterere wendo waku ona tha ciaku nyingĩ twĩrĩgĩrĩire ũtugi waku mahinda-inĩ mothe Ngai o toguo kiugo gĩaku kĩratwĩra mwathani tũkwenda gũikara tũgũcũthĩrĩirie irĩma ikorwo ho na mĩkuri ona kwagĩre Jehova Ngai tũkwenda gũikara o tũgũcũthĩrĩirie mwathani gĩtũririkane Jehova Ngai mwathani gĩtũiguĩre tha nĩ tũkwenda ona nĩ tũgũtĩĩte ririkana bũrũri witũ Jehova Ngai no ũtuge na wendo waku ririkana matũũra maitũ Jehova Ngai no matuge na wendo waku Ngai ririkana mĩciĩ itũ Jehova Ngai no mĩtuge na wendo waku Ngai ona ũririkane kanitha waku Jehova Ngai no mĩtuge na wendo waku ririkana mũthuri na mũtumia o matuge na wendo waku Ngai ririkana ciana ona cio ciĩtuge na wendo waku Ngai arĩa akũrũ maririkane mwathani ũkũrũ-inĩ wao Jehova Ngai matuge ona wendo waku nĩtũĩ wega Jehova Ngai tũrĩ gũkwĩta nĩ ũtũiguaga nĩ ũndũ wa wendo waku mũingĩ ona tha ciaku atĩ tha icio ciaku Jehova Ngai itukanĩte ona ũtugi waku Ngai ũtũiguagĩra tha nĩ ũndũ wa ũtugi waku ona ũgatũtuga nĩ ũndũ wa tha ciaku Jehova Ngai nĩ wega mwathani Mũrungu mwega nĩ tondũ wa kĩrathimo na mwathani nĩ ũratũigua tũraũguo twĩtĩkĩtie nĩ ũratũigua o thĩinĩ wa Kristo Jesũ mwathani witũ naguo wega wa mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani waku Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ na igo ciothe amen amen. Asante sana kanisa nitwakinya mwisho kana muthia wa service ino ya Kikuyu na nidashokia ngatho muno ni undu wa kanitha na gikundi gia Christian Education ni undu wa kujihokera gutabania service ino njitagwo Martin Gacoka na ninyenda Jesu ni undu wa kujigwira tha ndamwendera wiki njega moge na wiki njega na kile gothe mukuhutia wiki ino kirotuka gia gutherema. May God bless you. Tugucokia ibuku Vestry na hymn number 229 issue 0 229 issue 0. Asante. Jikaraga jodheri ya dobe yakwa jero